Nĩ itũũra-inĩ rĩa Mwĩganda, wadi-inĩ ya Mikindũri, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania West. Mũingĩ ũkĩyoera watho moko-inĩ mao na kũmundia mwaki nyũmba na biacara cia mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi. Makĩria na ũguo, mũingĩ ũyũ nĩ ũracokire ũratemanga na gũcucanga mbũri, ng'ombe ona ngũrwe cia mwĩkũĩrwo ũyũ. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, matũrĩte moĩ mwĩkũĩrwo ũyũ ta mũhũri wa biacara ya macuma, nduka ona mũkawa. Ĩndĩ matiroĩ nĩ kahiũ aramahithĩire na nguo. Wananchi walikuwa na ghadhabu, wakaona wampea adhabu ingine, wakachoma mali yake yote, wakata mandisi, ng'ombe walitoroshwa. Oho, aikari aya nĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na njũragano nyingĩ, kũrĩa makĩria ma atwarithia a nduthi 12 arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ moragĩtwo na nduthi ciao ikaiywo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Driver alikuwa anauliwa anachukua pikipiki na walikuwa anatumia mapanga kukatakata drivers. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Kabebea nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga nĩ mekũrutithania wĩra na honge itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Pale Mikindũri kulikuwa kumeharibika security. Na walikuwa wanachezea maneno ya security wakicheza siasa. Nilikuwa naita DCC mkutano ule alikuwa tupange na yeye maneno ya security, tukiongaongea hivi nasikia hiyo imerushwa kwa mitandao imeanza kuwa siasa. Mwĩkũĩrwo ũcio ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mikindũri etereire kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Kameme TV. Getwo Wangari Maria wa Mũigana.